Thĩinĩ wa riboti gĩkũria ateteri a ihoto cia nyamũ cia gĩthaka maugĩte njũgũ nĩ ihũthĩkagira kana nĩ ĩhetũkagĩra mogwati matatũ nyanjĩra-inĩ cia nyamũ magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ James Justus Nyamũ maikĩtie rĩtana rĩa ũnyitani ũthaitĩrĩri wa njũgũ wakinya nĩ nginyagia ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera o makĩgweta ũcenjia wa rĩera ũgwĩmi na ũragi wa njũgũ ici arĩ mogwati manene marĩa magũmagĩra njũgũ nĩ ũndũ wa rĩrĩa cirĩ nginyagia ũhoro wĩgiĩ gũkorwo cikĩhuka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mũrĩithi wa Icũra nĩaratarĩria. Mũthaitĩri na mũteteri wa ihoto cia nyamũ cia gĩthaka na makĩria njũgũ ndagĩtarĩ James Justus Nyamũ nĩaugĩte harĩ bata njũgũ iria irĩ ithaka-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũthaitĩrwo itemi-inĩ ya gũtigĩrĩra itinahuka. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mũthenya wa Embu nĩ kaunti ya gatano kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thabarĩ ĩno kuma Nairobi. Tukoretwo tũgĩthiĩ magũrũ thikũ icio ciothe, no rũrũ nĩ rũgendo rwakwa rwa 18 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie thabarĩ ici cia gũthomithia andũ gũthiĩ barabara ta njũgũ. Njũgũ mũthenya ũmwe nĩ thiaga kilomita 200 igĩetha maĩ, ithuĩ tũrathiĩ kilomita 30 tũkĩaragĩria andũ arĩa me kũu. Njũgũ nĩyo nyamũ ĩrĩa nene mũno, njũgũ ĩno ĩrĩaga irio kilo 300 mũthenya o mũthenya, na njũgũ nĩ nyuaga maĩ lita 240 ma 40. Njũgũ ithiaga kĩoro maita 17 na kĩoro kĩa njũgũ gĩkoragwo na mbegũ nyingĩ mũno, ũguo nĩ kuga njũgũ nĩ ĩhotaga kũhanda mĩtĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ. Augĩte gũcenjia kwa rĩera, kũhĩtwo na kũragwo kwa njũgũ nĩ mogwati manene marĩa makũrĩire maitho mĩoyo ya njũgũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Nyamũ arĩtie ũũ arĩ mwena wa Embu akĩaria na andĩki a mohoro na kũrĩa arĩ thabarĩ-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Addis Ababa gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa marĩ na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ gũthaitĩra njũgũ. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra na honge iria iraruta wĩra ũcio, Kenya Wildlife Service, KFS, ona thirikari itũ yothe, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nyamũ ici nĩ citũ, ti cia andũ arĩa angĩ. Nyamũ ici nĩ citũ andũ a Embu, nyamũ ici nĩ citũ andũ a Kĩrĩma, na twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ona ici gĩthira ona ithuĩ no tũthire. Rĩu tũkĩrĩ na nyamũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tondũ Nyamũ augĩte no nginya nyamũ cikare mũtitũ, na wĩra witũ aragĩthiĩ na mbere gũtwarĩria twĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya witũ wothe kũrĩ kũrora marĩa matũrigicĩirie nĩgetha nyamũ citũ, tũnyoni, tũtambi, nyamũ iria nene iria cikaraga igũrũ wa mĩtĩ, cikaraga thĩ wa mĩtĩ cikona gwa gũikara. Na Nyamũ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtitũ wa Embu Miriam Kamau nĩ mahandĩte mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Njĩkĩ-inĩ itemi-inĩ rĩa kuonaria bata wa gũthaitĩra njũgũ. Oho magĩikia rĩtana harĩ andũ gũthaitĩra mũtitũ wa Mount Kenya kuona nĩguo ũrĩ na njũgũ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũthira tugaga ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki, ũguo nĩ kuga tũngĩnina njũgũ ona nyamũ ici ingĩ ciothe no ciage gwa gũikara. Kĩrĩma gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya kĩarĩ na njũgũ nyingĩ mũno hakuhĩ 20,000, no ũmũthĩ gĩtikarĩte na njũgũ 2,500 kũrĩa Mwea, na nĩyo tũngiuga nĩyo nyanjara citũ ya gũkũ kana ya andũ a Embu mangĩtĩkĩra nayo mangĩtia nayo, ĩna njũgũ nini mũno na ithiaga igĩthiraga tondũ kũrĩa cirĩaga nĩ ndathiĩ igĩthiraga. So tũrera andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ nyamũ ici citũ nĩ igathira na kĩrĩma gitũ gĩa Kenya kĩa Mount Kenya gĩgatigwo gĩkĩrĩma gĩtarĩ na nyamũ. Ngĩribotera GTN TV nĩ njĩtagwo Mũrĩithi wa Icũra.